Rĩrĩ mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhingwo aciari nĩmorĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana ciao na itikaiye kũrika thĩna-inĩ makĩria hĩndĩ ya mambura. Maabitha ũtarani rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na maũndũ megiĩ ndawa cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra ciana ciao na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa ici, kuona atĩ arutwo nĩmakoretwo magĩikio mũtondo-inĩ ũyũ nĩ aruna ao. Kwĩna maũgwati maingĩ mũno, nĩtũrona ciana cia tũirĩtu cikĩrĩpwa na cingirarĩpwa no andũ marĩa me bakuhĩ namo, family members kana arata arĩa me bakuhĩ. Mũciari ndengĩkũria tafadhali menyerera mwana waku mũno. Maugĩte atĩ ciana rĩmwe nĩ irikaga mĩtondo-inĩ no kuona atĩ rĩmwe aciari nĩ maikaraga kũraihu na ciana ciao. Ugakoraga at the end of time mwana ndakoragwo na kĩ ciana citũ rĩngĩ tũcitwaraga boarding school tarĩ gũciĩte twacita kũu tũtikoragwo tuona time ya kinya kuthia ku visit ciana ici guikara nacio guciĩtara na gwĩka atĩa. Another issue nĩ ithuĩ aciari ya gũkũ rĩngĩ tukona tutina time ya gwĩka atĩa ya kũhe ciana citũ rũthiomi rwa mami na baba. Nĩ mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Kĩrũgũ Preparatory Milka Muthoni, na ũrĩa ugĩte atĩ he bata aciari kũnyita itemi harĩ kũgitĩra ciana makĩria mahinda-inĩ ma mambura. Mũciari ndengĩkũria tafadhali menyerera mwana waku mũno. Ona tũkĩrutaga mbiathara citũ na tũkĩmethagĩra school fees na gĩa kũrĩa, reke mwana waku barĩ arĩ ũkamenyaga at that particular time eva na areka atĩa nenau. Oho ugĩte atĩ aciari nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩgĩana mahinda na ciana ciao na nĩguo kũmamenya kĩmĩtugo, mathomo oro hamwe na meciria mao. Aciari nĩ very busy, matiragĩa kahinda kega na ciana ciao. Kahinda gaka mathi holiday ya 2 months nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorana kana gake kana na mwana waku mumenye umukorwo bidino adu magoti na sara agacoka thina sara riu ni hĩndĩ ya kumumenya. Aciari nĩ matuĩkire maraga ciana ciao igira control ni social media, wathi mwana arabende ciothe social media. Nĩ ndeto ĩrĩa aciari manyitĩte mbaru na njĩra nene. Nĩ tũrĩte tondũ nĩ mekwenda macokerere gũ ciana nĩgetha na mwana ũcio rĩrĩa amona agakorwo akĩmenya hena mũciari egwĩtwo ithe, tondu ndiona mũciari wa kahĩĩ akĩũrĩra mũno maũndũ ma ciana thĩinĩ wa magongona mothe ma cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.